Reke njuge ihinda rĩa tũikaranĩtie na mwathe nĩ mwana mwega, mwathĩki, wendetwo nĩ andũ mũno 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 mũno, ona ndarĩ ũru na mũndũ mwathe. Kũguo ararĩ mwana mwathĩki biũ biũ biũ. Ona ira nĩguo oke mũciĩ, arokire aranjĩra mamu, ndĩrenda gwĩkĩra nguo ĩrĩa thuti yake, tondũ nĩ ahe thuti no ndĩrĩga kũmĩkĩra nĩguo aranjĩrire, ndĩrenda gwĩkĩra thuti ĩrĩa yakwa ndĩramũrutĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtinonana na mwathe rĩngĩ. Na ndarĩ ũru na mũndũ. Mwathe ona akũhĩtĩria nĩ akwĩraga pole. Kana ona wamũhĩtĩria agakwĩra mamu, ndirĩ na ũru. O ũguo tu. Mwathe ndarĩ maũndũ maingĩ. Na ararĩ mwendi andũ, ararĩ mũndũ wa andũ mũno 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 mũno. Na gũkũ oĩkaine ta mwathe. Kagũndũ ng'ima ũhanĩkire. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩ gũkũ tondũ hena mwanake weikia ũretwo mwathe, na niĩ ngauga atĩrĩ mwathe ti wa mbere, ndamwĩra nĩ tũragĩre andũ megũkinya anana. Rĩu niĩ ngĩhoya thirikari ngauga atĩrĩrĩ, ndamwĩra ongorwo nĩ maĩ megũthiĩ mathiĩ, kana ongorwo nĩ arĩmi mekũheo maheo, kana tũtikarute watho moko-inĩ, tũhingũre damu, no ndingĩra gũkinya hau. Rĩu no tũhe arĩa me mwena-inĩ wa maĩ matũteithie na maĩ macio ma kũrĩma. Ndamu ĩno ĩ watho-inĩ wa maĩ, ona ũngĩkorwo harĩ gũtega thamaki no ũnyitwo, tondũ ndamu ĩyo tũtirĩ tũranengerwo ithuĩ tarĩ raia. No ũrĩa ĩkĩte nĩ maĩ mahingĩrĩrie, ona ene matireteithia na ithuĩ matiratũteithia. Maĩ maya mena hĩndĩ mekĩrĩtwo borehole, kĩrĩa bump ya kũhũra maĩ nĩgetha mathiĩ kũrĩa igũrũ, nĩgetha maheo arĩmi, tondũ maĩ maya ma ndamu ĩno matirĩ na nyamũ ĩtagwo chlorine. Ndamu ĩno rĩ nĩ ya tene, noguo rerwo nĩ mũthuri ũcio, yathondekirwo nĩ gatimo wa thandĩ, na gatimo oro ũcio akĩikia ho na ĩtherũkĩte na haha rũgongo ĩgaikũrũkia maĩ, thirikari ĩkahingĩrĩria. Na tondũ nĩ yahingĩrĩirie ndamu ĩno rĩ, ndĩrĩ ũteithio ĩtũteithagia. Nĩ yagĩrĩire thirikari ĩcirie ũrĩa maĩ maya mekũhũahũa, manengere arĩmi tũrĩme namo, ona mĩtherebi nĩ mĩkĩre, na tũtimenyaga nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ yenjetwo thabarĩ ici, Maina wa Kamau akenjithia, ĩracoka ningĩ rĩenjwo rĩngĩ rĩa kerĩ. Kwoguo nĩ ndiku, ĩna maĩ maingĩ mangĩteithia arĩmi a gũkũ. Maĩ maya maheo andũ marĩme namo, maĩ maya matige gũtuĩka thĩna, tondũ rĩu haha nĩ herĩga kũgwa ciana kĩmwana gĩa thukuru. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ atĩ mokĩte o ũguo gũtega thamaki ũrĩa ciana cithakaga, mwana ũcio agĩte muoyo wake nĩ ũndũ wa ndamu ĩno.
Rĩu niĩ hakwa ingĩhoya thirikari ĩigwetha ĩtuhe ĩtuteithĩrĩrie tondũ ni support twagire. Twaheo mĩberethi tũkĩaga support ya gũtũma maĩ ma tũrĩme namo. Na andũ agũkũ mekĩo mũno. Ona rĩu wĩ hau ũguo ngĩbara ngurumo ĩno. Nĩ ũkuona andũ ũrĩa marĩmĩte. Na ta rĩu ona mwanake ta ũyũ wĩ haha arataha maĩ ona ndoo agĩitagĩrĩria. Na ko haha maĩ mĩberethi ĩyo nĩ mĩhingũrĩre. Angĩrahingũrĩra oro maĩ angĩrĩmĩte na tũtingĩrĩ na goro wa indo ta nyeni. Ona ta hĩndĩ ĩyo nyeni ciragĩte. Haha maĩ nĩ maingĩ no tũngĩrarĩmaga namo. Rĩu niĩ no ndĩhoire thirikari ĩtũteithĩrĩrie maĩ maya matige gũtuĩka thĩna, matuĩke kĩguni kũrĩ ithuĩ na matũteithie. Niĩ ndoka ndakinya ndaigua kĩmwana nyendete mũno kĩa mũtumia mũrata wakwa nĩ kĩaikia ciranga. Ndoka makĩte mũno gũkinya ho rĩ ndakora andũ maihũrĩte ho na ndetĩkia nĩguo na ndakĩona nĩguo tondũ nginya nguo cia mwana ũcio ci haha igũrũ. Rĩu ngĩigua nĩ mathaa ma thaa inya. Okire atĩ aruta nguo. Hauma na andũ mekũrĩmaga haha ũguo. Ageria gũkaĩrĩrio, aregana arika. Rĩrĩa akaĩrĩirio nĩ mũndũ netwo mwathe, arika thĩinĩ atĩ. Demu ĩno rĩ, nĩtuonete maũndũ maingĩ mũno. Tondũ ni ndĩmũikari wa haha, nĩtũrutĩte andũ makĩria ma atano, mathiĩte na demu ĩno. Demu ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩtũteithagia, ti maĩ ma kũnyua, ti ma kũrĩma, hatirĩ ũndũ ĩtũteithagia naguo ithuĩ tũngiuga tũrĩ aikari a itũra rĩrĩ. Koguo nĩ tũrahoya demu ĩno matwehererie kana mahira kũrĩa mekũkĩmĩhira ithe tũikare na thayũ. Ciana iraima oro na kũu mwana gokaga kwĩra haha. Na nĩ ũru mũno. Tũtikwenda mbica ta ĩno rĩngĩ gũkũ gwitũ. Nĩ twaregana nayo. Koguo no tũhoye ũndũ ũmwe. Matwĩkĩrĩre maĩ mĩciĩ-inĩ tũkĩrĩmĩre kuma mĩciĩ tondũ nĩ makĩirigire. Kana tũngĩgĩka atĩ andũ a gwitũ ahoya. Ithe tiguo. Rĩu ngĩndakinya hau. Uhoro wa demu ĩno. Ona yairigwo bado wembe ni ure ure. Andũ no maroka makaruga igũrũ. Kana magate manjĩra. Kana magate manjĩra. Mũndũ ageikio ho. Ta mwatigire kwa sign details yake hara hakwa mũgũnda-inĩ. Akĩigĩrĩra hau tũtikamwethe mũno. Kana ndakethwo nĩ andũ ao. Koguo nĩ tũrahoya mũno. Demu ĩno mũmenye ũrĩa mũkwĩkana nayo. Niĩ no hoe thirikari demu ĩno nĩ ĩhingwo kana mamĩhinge ĩhingũrĩrwo tondũ ona community nĩ ĩrakarĩte biũ ona mbuĩre kugaga ĩkwendaga kũhingũrĩra. No nĩ ũndũ wa gũtĩa thirikari rĩ, nayo nĩ ĩtũtĩe ĩtuomorere demu ĩno kana ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka kana yandĩke wocimani wa kũroraga ciana tondũ ĩtuĩkĩte kaburi. Kaburi o mũndũ oka akehikia. Rĩu mehikĩtie andũ mũgwanja kuma rĩu ũmũthĩ. Amwe na ciana cia thukuru. Itaramenya nĩ cia tondũ mwarĩ ya grade 3 na grade 4. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno ta community. Na ĩtũkũria thirikari ona county government. Nĩ ĩrore mũno. Tondũ tũtingĩtĩkĩra ciana citũ igĩkuo ũguo kana andũ aitũ magĩkue. Oh, my God.